Nĩ barabara ĩrĩa ĩkoretwo arĩ gĩtango kũrĩ aikari a itũra rĩa Kamatuto Njĩrũ kaunti-inĩ ya Nairobi kumana na gũthũkanga na gũthararia mĩhang'o yao ya o mũthenya. No rĩu aikari aya no mahũmũke thutha wa mũtungatĩri Victor Kanyari kũmateithĩrĩria gũthondeka barabara ĩno. Aikari a gũkũ nĩ makoretwo magĩkaya nĩ tondũ wa bara. Andũ makoretwo na thĩna mũno kũndũ gũkũ, nginya atumia maraciarĩra bara nĩ tondũ wa kwaga mabara. Na nĩkĩo njũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa gwĩtwo nĩ family cia gũkũ, njũke ndĩmateithĩrĩrie gũthondeka bara tondũ thirikari ndĩmateithĩtie. No korwo nĩ mateithĩtie hanini. Na nĩkĩo njũkĩte nĩgetha bara ĩno ĩkorwo ĩ njega. Na kuanzia leo nĩ twathondeka bara ĩno kilomita kadhaa, na nĩ ũrona kwĩna marori maraita mahiga ku make sure bara ĩno nĩ yagĩra. Mwena-inĩ wao aikari makĩgathĩrĩria ũteithio ũyũ, makĩũria thirikari ya kaunti kũmatangĩkĩra gũkũ makĩhinyĩrĩria makanitha mangĩ kũnyita itemi harĩ gũteithia mũingĩ. Maendeleo marĩa Nabii Kanyari areka nĩ arutĩte wĩra mwega. Turathondeka bara ĩyo wega, rĩu nĩ marahĩtũka, ngari nini nĩ irathiĩ. Twoima hau nĩ tũrathire barabara ĩngĩ kũrĩa rũgongo kũndũ gwĩtagwo High Rise Power Line. Nayo ĩrahingĩtwo handũ hanini mũno nĩ maĩ. Ciana itingĩrahotie gũthiĩ thukuru, tũrathiĩ tũrathondeka na kũrĩa kũrenda karabati tũrekĩra. Nao aikari a itũra rĩa Buruburu Phase 5 o gũkũ Nairobi nĩ matetetie gwakwo kwa nyũmba ya ngoroba 3 itũra-inĩ rĩrĩ ĩrĩa ĩhingĩte mũtaro wa gũtwara maĩ ma gĩko na gũcũngĩrĩria mwaraho nyũmba-inĩ ciao. The building does not have any approvals for the construction, but the tenant, one by the name Mr. Mushiri, has gone ahead with the lack of approvals from the county to construct a building which is, according to the regulations of this area, one is not supposed to construct past 2 floors. All the drainage that was close to where the construction is have been blocked. This has led to houses flooding within this side of the court, whereby people have the water entering up to their houses. Kũringana na aikari, nyũmba ĩno yakĩtwo harĩa ĩtagĩrĩire na gũtuo nyũmba ya gendi, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmagithia thayũ kumana na inegene mathaa-inĩ ma ũtukũ. This place is being hired out as Airbnb. So tenants are changing every day. They make noise till morning. We have children who are doing homework. This noise is very disturbing to all of us. Nakuo kaunti-inĩ ya Kiambu, mũingĩ nĩ ũthingatĩtwo kũnyitana na gũthondeka ikundi cia gwĩkũria nĩguo mahote kwamũkĩra ngombo kwa naihenya. Ithuothe tũkoragwo twĩ hamwe na ũbata witũ mũnene nĩ kuoya andũ arĩa marĩ thĩ. Tukoya andũ arĩa marĩ thĩ tondũ 10,000 nĩ wanjĩrĩria thabarĩ na ithuĩ. Ingĩũria nginya andũ arĩa angĩ tũrĩ nao egemeo makoya example itũ, makoya mũhano witũ. Ithuĩ twanjĩrĩirie kambuni ĩno ona makeyaka kuma harĩ kĩ? Kuma harĩ ithuĩ. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ gĩkundi kĩmwe hĩndĩ ya mũcemanio wa o mwaka kĩrĩa kĩnyitanĩte andũ makĩria ma 50 na makahota kũhingũra kambuni na biacara itiganĩte. Tuma na mũcemanio wa ithuothe 50 tuma hoguo gũcelebrate iyo gũkorwo twĩ hamwe na maũndũ marĩa twĩkĩte. Rĩu ndĩrenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ, to gũikara mũgacemania mũkarĩa nyama mũkanyua, besides that mũgeciria kaũndũ karĩa mũĩka mwĩ gĩkundi. Kũngĩ nakuo sekta ya ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩtanyĩtwo gũtherema na njĩra nene thutha wa thibitarĩ wa Faki University ũrĩa ũkoragwo bũrũri-inĩ wa United Arab Emirates kũhingũra ceceni ya gũkinyanĩria maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ. When a patient has a diagnosis of a condition, the patient needs a treatment now. So when we discussed, are you ready? Your hospital is ready to treat this specific condition. And sometimes the answer was, we are preparing. We have people that they are completing their training. So it means you are not ready to offer to this patient now. That's where the collaboration is coming. And that's why we need to build a bridge between the two environment and the two healthcare system. Nakuo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, arigitani nĩ macakaite kuongereka kwa mĩrimũ ya kũhaica thakame, cukari, hamwe na mahĩndĩ, ũndũ ũrĩa magiritanĩtie na andũ kwaga gũthiĩ thibitarĩ gũthũrimwo. Ile common disease tume notice sana kwa wazee wetu ambao wako above 40
wengi tumenotice wako na ugonjwa wa sukari na pressure, na tungependekeza kwa kaunti wahimize watu na watumie CHPs kuhakikisha kuwa pressure na sukari za wazee wetu wamepimwa kila siku na wameinvest kwa kuwawezesha kupata ile nutritionist education ama ile tunaita health education, ili wazee waweze kuhimizwa ile chakula wanaweza kula. Handu-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wambui wa Ndirango.